kaba magoka kuthiuruka guku taoni makoni ituro rari bana toni andana thi mucemanio nguga kuna mborea irinete miaka 10 aba no ciacio cio akinjira ati guti mborea kagumo no reka ya mwizo makuire makiria takatakaba irori makiria 40 Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga gĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩarie tukiuma Kirinyaga tucoke kaunti ya Kiambu na famĩlĩ ĩmwe itũra-inĩ rĩa Mũthorobi gĩcigo-inĩ ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo ĩtigĩtwo ĩgĩtara hathara na nĩ thutha wa ekinaĩ kũiya mbũri ciao na kũraga ingĩ irĩ gĩcego. Wa kũmakania nĩ atĩ imwe cia mbũri iria iraiyirwo irarongoreirio kũrutwo igongona rĩa famĩlĩ ĩno, andũ a itũra na famĩlĩ rĩu magĩkaya nĩ kũhagũka kwa ũgitĩri mwena ũyũ na kwenda thirikari ĩigĩrĩrĩke. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi na riboti. Nĩ matigari ma mbũri gĩcego-inĩ gĩkĩ kwa mũtumia wa ndigwa ũkũrĩkanĩte ta Jacinta Njeri, mbũri iria ciĩrĩkanĩte kũragwo na kĩndũ gĩtuhu na gũtigwo nĩ ekinaĩ, ndeto ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũtumũra wagagu itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mũthũrũmbĩ. Njeri ũrĩa ũremetwo kũhitha maithori make oigĩte ekinaĩ marahithũkĩire kiugo gĩake na kũiya mbũri igĩrĩ cia igongona na thutha ũcio maroraga iria ingĩ ciothe irarĩ gĩcego-inĩ gĩkĩ na kũmũtiga na hathara. Ciana ciakwa ciathiĩ kũhĩtũka mona mbũri ci thĩ na imwe ciuma mbũri mũgwanja cigakuo igĩrĩ thenge na ndũrũme, icio ingĩ igathecwo na tũhiũ. Nĩ ekinaĩ Njeri atigĩire Ngai akiuga ndarĩ na ũhoti o wothe wa kũmatacũkĩria makinya ma kĩwatho. Ndaigua maithori nĩ maumire ona itekwenda, no ndera Ngai we wonaga marĩa mekagĩrwo hitho-inĩ, Mwathani nĩ ndarega na ũndĩhĩrie. Tũmenye tũkũmahĩta atĩa ta thirikari nĩgetha ũndũ ũyũ ũthire na ũthire biũ kaimana ndũkanacokere hĩndĩ ĩngĩ. Kũringana na andũ a famĩlĩ nĩ atĩ ũyũ nĩ wĩkinaĩ ũtabanĩtio nĩ mũndũ ũmoĩ wega, magĩkũmithia gĩko gĩkĩ gũkũ makĩenda thirikari kũmagacĩrithĩria ũgitĩri. Tũrĩkayagĩra tondũ na tarĩu ona mahinda ona twahũra thimũ kũrĩ arĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhũra tũrerwo tũthiĩ borithi. Rĩu maũndũ marĩa ithuĩ maratũma tũrege gũthiĩ borithi, tũgũthiĩ twĩrwo tũrĩhe ngari na maitũ ndarĩ na mbia cia kũrĩha ngari. Nacio ciharaganĩte gũkũ ciothe na imwe nĩ gũitwo citĩtwo. Ithuĩ nĩ ũndũ ũyũ nĩ ũtũmakĩrie tũrĩ andũ aikari a itũra rĩrĩ tondũ tũtirĩ tuona ũndũ rĩngĩ. Athuri itũra rĩrĩ moigĩte nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya kũhĩtana na ekinaĩ acio arĩa mekũĩire gũkorwo arĩ mbeũ njĩthĩ na arĩa morĩtie matige kũherithia aciari ao matikegwatĩre kĩrumi. Ithuĩ maitũ nĩ twarakoragwo arorete igũrũ na nĩtuo tũramũkimbaga mbici ona hĩrĩ tondũ nĩ akoragwo na cukari na pressure. Rĩu nĩtuo tũramũkimbaga mbici tũkamũhoreria cukari wake na pressure ciake. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na riboti harĩ nĩ Wambui wa Njũgũna na nĩwe kwamba gũtũtwara bureki kwa ihinda inini, no nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you.
Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti ni check, kobokobo ni check. Hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩ matu.